Gukarurira hanini tondu moderator nake thini wa studio no akoragwo na horo cio wa kuhe insurance andu o makiria andu mena horo wigi medical cover no tukirora guo no tukurora bata wa insurance maundu me mothe mundu e mugimo gwe kiumberi urabatara insurance ni gethe guteithie nake insurance uguo kwiragwo meritwa riru ni gutunyana matunyanaga niguo macio mothe ni mutugotikariria muthenya wa umuthi ukona gathina ogothe kegie insurance ri ndukijuria oro riu ndukiuria mugeni wetu nake thini wa studio ni getha gucokerie tondu ni ataukitwo maundu macio mothe megie horo wa insurance mugeni wetu nake etagwo Alice Wanjiru wa Mwai na Alice Wanjiru wa Mwai ni MD ndi wa igwaletwa MD wa Thakenda ni managing director wa Resolution Insurance tena letagwo Resolution Health witagwo Resolution Insurance katobe tumenye makiria we mwega muno karibu sana sana ndiga gatigaka gako wega uhoro waku mwega pio ni ukire wega na watugo uko no watugo na ndaheo kahwa rucini tene na ndakena karibu sana insurance ora tondu njua gekirwo ri andu njure no jana banginya kuingira horo insurance ni ndakomba kumenya mundu ni kwao ni kurigetha nginya andu akwa makamenya mundu wa we guku kwa nyiru njigo ugiva niko Wito dasi ariro karatina Madira constituency or division at that time had heta ko Kiagegi so dalile Kiagegi primary school a long time ago tugeshoka tugithamira my family tugithamira Kagio itikana Kagio that's where my dad comes from yes haya rugera rubukoragwo Kagio koguru ngitwa kwiruka gicagiro mundu ndigikira Nairobi no ngitwa kwiruka gicagiro ngithikagia ya Kagio Kagio ni kwega nitukaga kugura nyanya na mucere na mucere yes ko hanatia kwega muno ndake na muno ndikuigwa ni ukinyire wega na watu go wega ndiko kuni turia wetagwo muci wotu gino tana ni jibwete ni jibwaga riu insurance re batuhe horo mundu ni arabatara insurance na riu taru na mundu taru ana kugicagi utagirite thukuru ngati thukuru enda thomete horo wigi insurance re agita ko insurance ni ki Kenyambe he handu wiga hari ati mundu toragie horo wa utugi wa mwiri na juge horo wa utugi wa mwiri to physical he kindu twitaga mental health na mental health ungikoro you know biashara ciaku kana mbeca ciaku citikarite wega riria wanyitwo ni kaundu murabaka na depression ukaigua nginya nyure dawa na maundu ta macio uguo uruhoro uria turario muthe wa insurance ni uhoro wa tugi wa mwiri all the same tondu twakurora maundu ma uria uraikara na mbeca ciaku ubangite mubango waku wa mbeca ni kuga ati ona mental health gukorwo ikarite wega ni tuyo na physical health sometimes is affect ni koragwo ki affect ni uria hakiri ciaku iraruta wira wiko wena maundu maraguthumbura ukagĩa high blood pressure ukagĩa ki uguo insurance ni guguteithia nitugaga ni guguteithia kwimenyerera kuma maundu macio koguo mundu nigetha mundu akorwo mugima wothe hena maundu mingi muno rabatara macio mothe mo turarĩrĩria muthenya wa umuthi cina Alice Wanjiru wa Mwai Alice Wanjiru wa Mwai ni warugamĩrĩire Resolution Insurance nigetha atuthomithie maundu maingi muno megie bata wa insurance na niki kiratuma tukorwo bururi ugibatara kana mwana inchi wa kawaida na we wajikwo haria hothe uri ugubatara ni insurance ni undu wake ungenda kwaranĩria nani uguthie Facebook page yakwa njitagwo Njoroge wa Thirĩnji kiregethe wina kio kigie insurance ni njui andu angĩ nginya maraiga atĩrĩ niĩ ndegerirwo insurance mwaka no nginya njikire kinatega kwĩna maundu megie uhoro wa bara cia ithurano na kindu ta kiu uguo maundu macio mothe ni magĩrĩire mothe turathoma maundu macio mothe megie insurance na makiria nginya insurance yaku ya ũgima wa mwĩrĩ kwĩ maundu maingĩ mũno megie insurance wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tutigĩrĩre atĩ nĩ wathoma mugeni witũ ndagĩkwĩra etagwo atĩa etagwo Alice Wanjiru wa Mwai na nĩ wakigwa akiuga kwao na kũrĩa Kagio no rĩu ũkĩte kwa Nairobi kũrutĩra mũingĩ wĩra na gũtungatĩre na njĩra ya gũkũhe insurance atĩrĩrĩ njũrie ni he kĩndũ mũndũ atangĩishua kana he kĩndũ ũtangĩigĩra insurance kwambĩrĩria hau ndiĩtĩkĩtie gwĩ kĩndũ ũtangĩigĩra insurance tondu tariwo no ngira andu aria mathakaga professional sports ugakorwo ukona ta Tiger Woods aria mathakaga sports athia akaishua guoko gwake nigetha angĩkoinika guoko insurance kariha mbeca iria angira rukumaga na kuhura insurance so ndiĩtĩkĩtie gwĩ kĩndũ gĩtangĩishua no ni gũtuĩka nĩ ũkũnidi namba nĩ andũ aigana maroka na kaũndũ kau ga kwenda kũishua ndũngĩhota kũishua mũndũ ũmwe tondu insurance ni kuga atĩ wega mũnganagia mbeca cia andũ aingĩ nigetha mundu ũrĩa wanyitwo nĩ mutino ukamuteithia andu othe acio othe matikũnyitwo nĩ mutino at hĩndĩ ĩmwe so ũguo nĩguo insurance irutaga wĩra ũguo nĩ ũkwenda andũ aingĩ hamwe nigetha uhote kumanengera kumathondekera product nĩ tuke horo wa ũgima wa mwĩrĩ mundu angĩmenya atĩa insurance ĩrĩa njega ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ mundu angĩmenya atĩa na wĩrĩ kuyagwo maundu mahana atĩa so insurance ya ũgima wa mwĩrĩ tuge rĩu nĩyo twĩtaga medical insurance ni kwĩna category nyingĩ rĩu ithuĩ tũkoragwo twĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo private insurance
na nä kå rä ä rä a ätagwo social health insurance which is na nä yo ätagwo NHIF na nä yo ĩkoragwo very widespread no må ndå wothe nä kuga rä gå tirä må ndå tangä hota kå gå ra insurance bå rå ri-inä na insurance ä må ndå agå raga nä getha rä rä a wanyitwo nä må rimå wathi thibitarä insurance ä karä ha bill rä nä kuga ndå gå korwo å gä ruta gä coka må huko kå ruta mbeca cia kå rä ha insurance cia kå rä ha thibitarä irathi ciano ya private nä irä kå kuringanaga na rä rä mbeca iria tå thiaga na limit å renda kå gå ra mbeca cigana tuge renda kå gå ra mirioni 10 na kå rä å ngä gå ra igana rä mwe kana å gå re 500 rä u kå ringana na å rä a å renda kä wango kä a mbeca kä rä a å renda nä guo tå gå kå rä hia mbeca ningä tå roraga å kå rä te atä wä na mä aka igana insurance rutaga wä ra atä o å rä a wä må kå rå no gå kå rä ha mbeca nyingä å rä a wakå ra no gå kå rä ha mbeca nyingä rä u nä kwendagwo må ndå agå re kuma må nini nä getha rä u resolution tå heanaga cover for life as long as waingä ra insurance utakinyä tie mä aka 65 tå gå kaba kinya rä rä a å gathiä ngai agakwä ra nä tå inå kä na ndå na rä u nä kuona kambuni ingä gå kwä ra wakinya 75 tå tigå kå insure rä ngä so nä wega gå korwo wä na insurance before å kinye maita mau makwa wa kå heo insurance rä u må ndå akabagwo kä å gå kabwo thibitarä waingä ra thibitarä no tika nä wakå marä maå ndå marä a mothe megwä kwo kå kinya ndagä tarä kinya gå thä njwo kinya x-ray nginya okorwo nä MRI thikå ici cikona goro cancer nä kå rä hä no insurance ndä gä kä giria må ndå aimagare å ria rä ngä ndaiga atä rä rä insurance nä kå må ndå arecira atä wagä insurance ndå gå kua aca nä gå kua no nginya tå gagä kua no nä kuga atä nä gå kua wä na comfort nä tuge andå aku matikå giä ka atä tondå nä mendia mä gå nda nä mendia ng'ombe nä mendia mburoti iria mararä nacio nä getha marä he bill na nä gå korwo na thayå å kwe nä bo andå aku no å kaga gå kuona thibitarä matarä na mathä na mangä mareciria rä u na inyuothe må korwo na thayå bamĩrĩ-inĩ ugire wega atä må ndå å gima wa mwä rä to hä ndä ya må ndå araturwo nä handå na akagå korwo maica make meciria make nä mareciria wega tondå nä araigua he handå aigä te kamå thithå na må ndå no aigä re nginya andå ake kana andå ao nä kå rä cia kå igä ra andå aku na nä kå rä icio ciaku iria å gå tå mä ra korwo nä warwara kana ngari yaku nä yagä na accident urena insurance comprehensive ugucoka muhuko urihe garage no rĩrĩa wĩna comprehensive uguka twĩre nĩ wagĩa na accident tukwĩre twara garage na ũnihe tũkũrĩhĩre no na rĩu nĩ gũkorwo wĩna thayũ mũtu mũndũ nĩ acokaga harĩa ararĩ kweri kana nĩ nyonaga rĩngĩ ũkaigua nginya maũndũ ka excess yani kwĩ maũndũ maingĩ moka ma insurance nginya mũndũ akoria wona nĩ yake matika kaingĩ rakĩrutĩire mbia ciakwa nguga atĩ nĩ wega mũndũ athome agerie kũũria mũndũ ũramwenderia insurance akwĩre wega gũtarĩrie wega nĩkĩ ũragũra na gũtarĩrie especially harĩa ngakorwo na mũtino rĩ ũgathiĩ atĩa ta njĩra wega ũrĩa ũgathiĩ no ũngĩhota ũmwĩre akwandĩkĩre na agũcainĩre nĩgetha mũtigakorwo na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa gũtetanisha hĩndĩ ĩyo atĩ ũrerwo ndwĩkire ũna nĩ twakwĩrĩte wĩke ũna tarĩ mũndũ kuma mũthenya ũrĩa tarĩu ngari yakwa ĩgĩgũthwo mũthĩ kwa mũhiano rĩ nginya ndĩa ngari ho yagĩrĩire gũikara kahinda kaigana atĩa rĩu ta ithuĩ twĩraga mũndũ watwĩra immediately tũtũmaga assessor agoka agatwĩra damage ĩkinyĩte ha tũgatũma marũa macio garage ĩyo tũrutaga within 2 days rĩu kũringana na extent of it na ũrĩa ngari ĩringĩtwo kwĩ ngari ĩngĩ rĩu nginya tukauga ĩyo ndĩngĩthondekeka ĩkendio ĩkĩ scrap right off ũkendia cuma rĩu ti ngari rĩngĩ no otherwise na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkũhete ngari ya gũtũmĩra tondũ rĩu harĩa insurance cover ndĩ ũkwenda ũrore wega atĩ nĩ ũhetwo kĩ courtesy car ĩyo ĩkoragwo mũndũ amenyaga ĩho kana ndĩrĩ ho atĩa rĩu nĩguo ngwĩrire harĩa he karatathi ũtegia gacendiũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũhetwo gacendiũ gagũkuonia nĩkĩ kabĩtoko nĩ windscreen nĩ mbeca cigana ĩyo tũroiga courtesy car nĩ mbeca cigana rĩngĩ magũkũrĩha mbia cigana maũndũ ta macio mũndũ nĩ arĩhagwo ĩngĩiywo ngari-inĩ tarĩu gĩkorwo nĩ ngũigĩte laptop yakwa tondũ ndĩrona through maroka makaringa gacicio keha gakoragwo thutha makaringa makahingũra makaruta laptop rĩu ũkorwo ugĩte ũnenda kũrĩhĩrwo personal effects rĩu personal effects igũtarwo hau harĩ computers rĩu nĩ kwenda ũrore limit nĩkĩ tondũ ngorwo na tũlimiti ciothe nĩgetha ũmenye okorwo computer yaku nĩ ya ngiri 50 nĩ igũhota gũkabwo hau tondũ okorwo ĩkĩrĩ ya ngiri igana nĩ wakĩona rĩu ũkũheo 50 ũthiĩ ũkongerera icio ingĩ ũguo nĩ ũkũrindi kũmenya nĩ indo cigana nĩ indo irĩkũ ũkuaga no ti indo cia wĩra nĩ indo iria we ũkoragwo nacio ciaku personal iria ũkuaga ngari-inĩ korwo nĩ thimũ
camera maybe ko nyono ta ko professional photographer or ta mashugu ado hizo cia kujia wira got the professional camera go ba come issue issue we ke biashara kado adoga ni mahenagio muno ni insurance ni kwa guthoma mawatho mau ni wega mundu athome maundu mothe to insurance agent tona dikoria insurance yenyewe agent sodo ugwa ari mwakwira ino ndingirihika gwiciria ure tukwena twekariria andu aitu mathome na magerie kuria wagura kinduri njira wega niki na kinaki reke tuthi haria hanyukario haria ndugama ngagura waru ngagura nyanya na ngagura indo mutumia ucio wa thokori niki angeishua na niki angeiga insurance ya takiugu reke ngwe karugano da he mundu twaguragira matunda handi ndarutaga wira na aikurukaga marigiti o thaa 10 cia rucini agoka akagura matunda agoka akahingura agathondekera fruit salad muthenya umwe agithie marigiti akigĩa na accident akiunĩka magũrũ merĩ na mũndũ ũcio ndarĩ na insurance agĩtwarwo Kenyatta ũguo rĩu nĩ kuga mambe macarie mbeca okorwo nĩ menda kũmuta kana ona cia kũrĩa hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩtwarĩ haha Kenyatta ndiũĩ kana nĩtũrĩhaga rĩu I'm not very sure athiĩ kuo nonanya biashara yake yatigĩrwo biashara hatirĩ tondũ no gũgĩũka gũtirĩ mũtumia ndangĩhota wĩra ũcio ndũrĩ na ciana mũciĩ na mũrwaru thibitarĩ mundu ucio ikarire mieri ndiciria kindu mieri 3 atari acoka wira ndiye kana acokire wira kibanda yake kio ni mundu ungi tundu gitigiki kana kire ruti riu niguo tugaga warora statistics ya economy ira tugaga ati nyandu igana mari within the poverty line tugaga 40% ni makoro me below the poverty line ni kuga mundu urivaga uturayo ni $1 a day $1 is about 103 shillings ucio aikaraga igana rimwe per day no mundu ratua nikuga ati mundu uyu riria ari hari gutundubia cinya mekaga mbeca nyingi ukira igana rimwe ri riria agia na accident family yake yacoka ku acoka riu thina kuria thina-ini riu reke toke handu ha insurance iteithagia mundu ucio korwo niagurite ka medical nikuga aguri thibitari eke atia tumurihe akorwo acoke akorwo ni hengi twitaga hospital cash agure he kaba tukoragwo nayo ati wathie thibitari ukome ona ko tuki ukuriha bill nginya riho ni mundu ngirige wina ni chepa ni weke muko karuta twakuriha mbeca o muthenya ta 5,000 kana 3,000 iyo korwo gurite icio guteithia family yaku ithie na mbere na wika ati na kuria na kunywa na ni marora nginya mbeca cia thibitari gugucerera uguo ni cio maundu ndarora riu uguo rajure mutumia ucio ri icio ni cio ndiria ngika atia no na December ni twacokire tukirita kabengi ya public ya mundu rari na barabara ugikorwo wina accident ri umuthiri ni kurikana kwari na mundu ari wakwirire ambulance ni na gwatuika itweka ni horo amati athire thibitari agetio mbeca deposit agathi hana agetio mbeca agathi hana agetio mbeca ndari nacio na family yake ndari nacio akenda kuwika ate guthii ugikorwo tukirora tukiona hena need ya gukorwo na cover no ko tukometa na full medical cover kometa emergency medical cover wage na accident ri twakurira 150. Yes. Ino ya wajira de modi. Ngoro gwetwo ni matatu, ngoro ndirathi na maguru, ngoro ngithi na ngari yako. Muno rathi na matatu kana na ngari yaku. Ona yewe no tukorwo tukiaria uhoro wayo no muno matatu na ngari yaku. Tugakuhe ni ya muthenya kana ya mweri kana ya mwaka uguo. Riu ya muthenya twina wristband turakuhe ina ritwaria ina police number yako. Ugacoka ukaregister haya 0830 hash M-Pesa mobile USSD ukaregister ukarekera ritore yaku no gekira ritore ya next of kin ritore next of kin ni important nigetha kuthigia no ndu hena mundu tugwita tumwire uria gwathie ugacoka riu tugakirwo he ciringi 70 o muthenya kimuthenya no gekorwo ni uthia o muthenya na matatu ri kana na ngari yaku ri ni tugukwira no urihe ya mweri no ko thiaga rimwe wiki no ureka njuga de kula gwitu kino na ndio kana iro fio muthenya ni gwenda muthenya rende athi na matatu ri ngegitira uri ho ciringi 70 o muthenya kimuthenya na gukorwo ngathitwo na ciringi 150 koguo ngari ingithie gutho kana ngena na mutino barabara-ini insurance ni kuriha 150 ikuriha thibitari turariha thibitari 150 up to 150 you know the origo tuke ni 150 kana origo tuke ni 150 icio uguo ingirigo korwo ni 50 igana ni nguneyo acha insurance utawero uguo mundu aheagwo kiria ucakogio haria wari uguo uko ni guthondekwo ri ugathondekwo uguo tutigo guthondeka beyond haria utihitio haya iriri ihoro wa
na insurance ni nyonaga andu magitigira taru ngona taru muthuri angimenya mutumia angimenya muthuri wake ni amaigire insurance na ati angikua meko ni mbeca cio muthuri cio ndegutirio we ni kwiragwo uguo na gwiciria kwana thi uguo tukiona thenema ni tuonaga ati kuri andu moraga tondu mena insurance policy njega no ucio ni risk no iko na bro ti gukiragwo gutire kindu gitangituma uraga mundu aikonda batagukuraga tariria mundu wothe utire bata wa insurance wega umekite ati umiaritie wega ri bata wa insurance ni kiona mundu ategukora wira kana tari niguo niguo ngugaga bata wa insurance ni getha ikuige ona tugaga a smooth financial curve tondu guthiaga ati rira nduwe ukabata uguo mbeca yaku ihana uguo na maisha maku mahana uguo ukanyitwo ni kamutino ni tuge nyumba yaku ni yahia ni woka kwa iyo ni mikora ngari ni yagia na accident ugeka atia waikuru katu no nginya urehebe riu ucoke na thutha oko ni biashara miri stock ringi ugure stock upaint oko ni gupaint salon gupaintaga kana maruta macio ugure ringi machine cia jira wate cituthi ya gwikira nyungu ici tuthi ya gwikira dryer riu waki ndukona ati ugikora na insurance oko ni akabiashara takau riria ukagia na mutino ucio tugagucokeria tugakuriha mbeca cia gucokeria ndu icio uguo maisha maku makoragwo maikarite atia kana tuke horo wa nyamu twiragwo ciongagirirwo insurance ni agents taru kaigwa tarita mwaka uyu ri ndena mundu ari kugura insurance arero ati no nginya ongerere mbeca iguru kana ga percentage kanini atondu ni mwaka wa githurano hau mundu agirie kumenya atia ni mundu mariko mundu kumenya gicigia hau nikiuria kiria wagirie kuria agent ni murie niki githurano niki kiratuma unyongerere na gwiciria ndireciria ati ni kindu ku anticipate kuona gwiciria hihi ni gwakona na gathina rigi ngari yaku hurwo na mahiga kana rigi ukiurira thina uringe mundu maruta macio uguo ukona ati tugaga incidents na dio Google na gikuyu incidents cika increase cia accidents riu nikio ukona insurance increase akiongerera ka premium ka percentage kagirire kuongererwo we ukienda kana uritie kana niwe magukwira no nginya mongerere ni wega ni tondu tukona back also tukiuga ati tukwenda ku educate customer witu tondu riu tene policies ciakorwo icugite itikavaga political violence na riots uguo ni kuga ati ngari yaku andu maiko makidemonstrate bari miringi kana icinwo kana whatever ndikurihwo no ni kuongerera percentage yako ona tutagukuria ni getha tu muthenya uria goka na ngari iyo ono kwa yacinirwo haria kida tugakuriha kugo taru regere ona gatarege university magoma ukiinuka ni ukora imukaga gikora gikirirwo nyamutse excess waiver na onedo excess waiver ndikuge first ngeju excess niki excess ni besha ya wage na accident we no nenda kulipira ngari tukakwira bore he 10,000 ikore percentage ya uria ngari yaku besha ya ngari yaku ikuite tuge ngari yaku ni milioni 2 excess waiver maybe is a small percentage of that na kora gwe giteithia ni getha ku reduce to repairs to ni to drill omoda hotelia wa scratch kidogo ugoka wekate ugoka na also ne tu insurance so ndo mageria ku ya insurance muno na mageria gutete insurance ni ina zile besha ai kutire besha nyingi ugo adu mesire gia te insurance ko kuite besha nyingi ati riu tutunyonye you know atire besha nyingi so most of the time we also excess ni kaida gia gwikate ku reduce tumondo tu twakuye besha kunini nigetha riu tukakwira okay iyo roka kugura insurance uka udu munene udu ro tagihota tondu cio ni gutagire gutu tondu tegino kaundu ga scratch ka girigirira tu ithano tondu ngire mu na ru excess ri ha mutikire agira bia cia toho niki tondu taru nituge ngari yako ni ya guthu itawa kana ni ya guthu itawa dero ni 50 itawa na dero dite excess ya 20 na ndai cio te ngari no ni yothe riu ndagicoka ndongerera ngiri 20 ri kiri ha ngiri 70 ndanyito uri roiga no tari imagine ko ngari yo yarigiro igithira yothe so kuri habio cigana wasikirite ngari tugukurira ngari njeru ndigo turoiga uguo ni kuga ati muno tutinda mundu ndenda gukorwo na mutino ono korwo ni wa giku kana ni wa ngari ya rigu kana atia no ni ukaga na ndwaga guka na hindi yo kana tukariha mbeca icio ciothe na ningi njuge ati njugire haria mbere insurance ikoragwo iri andu aingi nigetha andu aria aingi makarihira uria umwe wanyitwo ni mutino uguo nyi wothe munginyitwo ni mutino ri insurance ingihota gucaka tacokio haria twambiriirie tukira bata wa insurance turia atiriri insurance ni gucenjia ni irabatara gucenjia ritwa riayo kuri mwananchi wa kawaida nigetha onage atia tunyani ekejuge twi industry ni tukwendo tumenye uria he maundu maingi matumaga mundu ecirie ndangihota gu trust insurance na muno ni haria
njukire go claim wahingurira document ira waheire wanjira haria hena kaundu karoiga ati undu nona wari covered. So taibia tu resolution insurance ira twagire gwika ni simplify document yo nigetha twakuhe ni understand very clearly first hand niki kabitu nakio nigetha haria ngira kona mutinori ni tugakwira ni tutigakorwo tukiaga kuiguana you know ni tugakorwo tukimenya so ni hekwendo hakorwo na simplified document na maita maingĩ tukamwe encourage mũndũ ũcio ũguo gũkwĩraga ũria mũndũ ũria agent waku nĩ kĩĩ kiuga gũkabĩte na na ithuĩ obviously tũkĩre to improve kũrĩha claims quicker na rĩu andũ arĩa mũndũ ũrĩa tũregirĩtaga thirikari metagwo insurance regulatory authority na mena laws mekĩrĩte na nĩ tugaga atĩ ũngĩkorwo ndũ nĩ mũkenu nĩ maugĩte ũkorwo ndũ mũkenu mena complaints desk ũthiĩ uge kile kina tumo ageuka na hayo insurance company kuhutirio no ugathikuna hivi twagitu na icio ni bosses magi twita magi tuye dike haha bodo ya negena rekendele ciriria cigana na nigetha turikiri gutira turatiriha mathaa maitũ nĩ macitengeria mũno mũthĩ nona kuma na maũndũ maingĩ mũno kũgutina tokona kahinda karaihu ga gũkorwo tukiaria nĩ ndathi page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji nigetha ngirore ciriria ũkĩũrĩtie ciĩgiĩ ũhoro ũyũ wa insurance turathoma mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrona ciria nĩ nyingĩ mũno mũtũmĩte mũndũ ũgwĩtwo kenyagirie neno ya tajuria mugeni witu atiriri mathimaga atia kesi ira mekuriha ira matakuriha uhoro-ini wigie murimo kini kiria kia mbere wina insurance no uthie thibitari yo yothe kini kiria gia keri no advice ando marihire insurance ya medical gukira NHIF acio ni andu kini kiria kia mundu gitona thani rige konyo waria ciuria ira twati kiria kia mbere tajuria mugeni witu mathimaga atia kesi ira mekuriha ira matakuriha uhoro-ini wigie murimo okay hare gukwete horo wa document turikanagira nayo ni ta police document niko kariko gaitu na insurance ko tikindo tukora tukirita ikombe ni kariko ati ukune mbeca ici muthenya na ukagea na mutino ni ngakurihirwo riu ha police document ni uri he kindu gitwo exclusion yuraga kindu tutikari hagi kutukana gwe kindu kimwe ugikorwo ni uratora ngari wi muriu na tuwe nginya thirikari ndenda tutware ngari turi ariu beyond a certain level of alcohol content ugie na accident uthie thibitari tuhota gukwira tutikuriha tondu iyo ni kindu ta self inflicted no urereheire mutino ni kamwe wa kwireherera ni mutino urereheire maundu ta macio so ugikorwo kana rĩngĩ ũkorwo ni uracommit suicide no ne nda guthie na ndunagithie ri thibitari nigu na hau ni tugukorwo twenda tondu urereheire ki murimu ugo niguo tukoragwo tukirora maundu maria ugo ni kwenda rore haria exclusion list iri ithati no thi sale yothe wina insurance so no thi hena tukona panel of providers tuna over 750 panel of providers in East Africa ugo tukaba itikoragwo iri kaba Tanzania, Uganda na Kenya ukiga 700 ni gwa icio ni thibitari magana thibitari na ndagĩtarĩ private na clinics na laboratory ugo magana mugwanja kugo no nginya urore karatathi-inĩ karia ni kungithia na ni kutari tukuhe karatathi kau kana ukone website-inĩ itu kuri thibitari iyo ngithie mundu no akorwo na NHIF na akorwo na eno yanyu kana ya private insurance ri ya private ri yukaga iguru wa NHIF ugo ukigura insurance tutugukwira no nginya ukorwo ugurite NHIF wapi ugure NHIF icoke wongerere na yani he maundu NHIF irihaga na he maundu ukwenda kurihirwo tariu tuge ni enda private room ari thibitari Nairobi hospital kana whatever uthi hena kabe gukuhe kabe no menya ni NHIF ndigi gutwara private room na ni akenda guikara uria wikaraga muci maybe ugo ni guikaraga muci wakigura kabe tuge tuge no haria no nginya kuna NHIF tondu hena indo tugukwira tutihaga tudio ni NHIF ni kuriha muno tondu okorwo ni mundu mwandike remember ni uratinio mbeca cia NHIF na ni wega gutumira mbeca icio uragitinio niki no thiaga kare murwari no thiaga thibitari no ta acha undu ngi murwari tondu rĩrĩ ta magũria ũguo nĩ mũndũ wetwo Njua tondu mathaa nĩ matũtengeria mũno nĩ ngwenda kũria gĩkĩ aranjĩrĩtagwo Njua Njoroge na mũtaaramu mũrĩega nĩ ngwenda atĩtĩrithie ũhoro wĩtagwo utmost good faith mangĩmenya atĩa kana mũndũ nĩ wĩhokeku ta mwena wa mĩtino ya bara nĩ ndĩ mbari ya igi kũmũthai kũndũ gwĩtagwo kũmũthai ndu akomoda utmost good faith ni kuga ati tugiuka haria turuga kuiguana ati uni guturenda gwikari we muteja na insurance company no ginya tuge maundu maria mothe twina tukuwite na no ginya ni gwire maundu mothe ni kituko na document ne muno ya guthoma na we twire maundu maria uhana kuri uri uhana ni tuge ni murimu ni urari ni uroka kugura ya medical no ginya twire mirimu iri ukuwite
nitugukwira haria fomu ni ukiyuria murimu uri kuwe naguo nigetha tukorwo tugikuoya ri turamenya niki turoya uko ni ngari ni twendaga muno kumenya mundu aruta wira uriku na nikiekaga accident ni cigana wanagia maundu ta macio tondu kwina wici mwingi ukoragwo ngari-ini insurance ya ngari-ini naguo tuone nginya tukorwo tukienda kumenya maundu maingi. Asante sana. Kama mathaa makutengerecia ndika wina kiuria hihi ndina ciuria nyingi ningiuria nginya gutuke thengiũ mũno madam ngorio kimwe no iria ndina cio nĩ nyingĩ the wa resolution no he ũndũ wa makia kai kiria ri kamwatu kire nginya kuheana cia ngari tuheanaga ciothe na in fact reke njuge 2 weeks ago ni twaronire marine insurance marine insurance ni yakukaga indo ikiuma Rũraya no ya thirikari ni ngire no nginya ukirehe indo kuma nanja ugure insurance Kenya riu na ithuĩ twina portal na twina andu on the ground akwendia ungienda kugura kiruta indo na kule Rũraya guka so twendagia ngari ya uici kondisha kunikuyo kwa hea ya ofisi yaku generally ya medical tracker which is what we said na ndio kido ugira general insurance ndio sio dikao general insurance ni watho wacenjirio kimwetekeria kiria ni tene anga kwario medical so tene twari resolution health twendagia medical okay 2013 tukiapply license ya gutuka general underwriter tugituka resolution insurance na tukio license ya kwenye indo cio kama utondu ni toigatwo ri mathaa maitũ director na tena mathira ri gico gucokia i kanasha ni muri cover ya ICU uni magimo yorororia eni ikire medical ikire wani ndigo ICU tukare mundu kia muico ni getha kaira ageni mebangite mundu no aicue kiga kimwe kia mwiri Kenya tutikinyete hau no niguo kumwira atiriri ati professional especially sportsmen ni marichwa kindu kimwe oko guoko gwaku niguo kuheaga mbeca ukainsure no no kuona ma insurance mara mangi mothe no no kuinsure no azake your earning value your earning tool na njira nguhi bata wa mundu kugia na medical cover ni uriku kana insurance na ndigwita wangi ati no ni wega gukorwo wina cio nigetha maundu moka tuna maundu matiaga guka maundu moka ri ugakorwo at least mbeca ni urarihirwo ni mundu ungi ugatigwo ri na mathina maria mangi gukorwo na mukorwo ni ruo wakihonia ruo na maundu macio asante sana kama tukeheri horo wa riri wa gutara cai agamburi agake mundu ena kavari ni kumuteithia muno tondu murimu ni guka guka hari haja yari no gikorwo diana matatu ati ongereha ciringi 70 muthenya ucio ri mukathe up to 150,000 ati no thibitari no gukiro kanyamu guko thibitari tondu ndegera ni wa diana matatu ingethina matatu ndia 7 njoke njogo kanyamu kaugire 150 ndunginegerwo ni nginya ugie mutino na mutino ucio korwo ni wa ngiri cigana ria 50 ndoria ungikorwo wa 50 kana uko neyo kagana lero gutire tu mundu angethia tihia ukagirira ni hinya mundu gwetihia oguo tigokorirwo wena kiria kigite mental something no tukukiri hatu tutigukora tugite tukiria ciuria nyingi muno no tiwega mundu kwira ni oiga mundu kwaria mapio thengio muno ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji icio ima mugeni witu muthenya wa umuthi ni mutaramu wa maundu megie insurance etagwo Alice Wanjiru wa Mwai na ni atutariria maundu maingi muno megie uhoro wa insurance na no wakigwa bata waku wewa guthi kwa insurance o hariori o kambuni yo ngenda guthi ku insure na gutire tuturaiga njuru kana nje no umenye ati wina insurance meciria maku ni makorogo mari mega na ugima wa mwiri wanjagiriria kuma gukorwo ati ndina kindu kirakugia mutwe ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji ni ndakena muno ndu wa unyitaniri waku kuma retwa njiriria thinacara nyeri turorete kurikia na nginya muthenya wa rucio tutaga inspirational Friday ndukigia na muthenya mwega mundu agitwo ni matare nikigithiaga na mbere thutha ucio ni kuria kanyama tuthie waigirire tondu ndona waitwo ni mata yetagwo Kamau wa Kang'ethe tugutiga na Jane Mumenya tuinire rwimbo rumwe rwa kuhinga tabarira ni turokanira rucio aria akuru kungira nyitirira ya nini